Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio aikari a itũra rĩa Kanjuku Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa gũthũkangio kwa mĩmera yao nĩ tĩri ũrĩa ũrarutwo ndemu-inĩ ĩrĩa ĩrenjwo mwena ũyũ ya Karĩmĩnũ. Kũringana na aikari a gũkũ, tĩri ũyũ waitirwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Karĩmĩnũ nĩguo gũteithĩrĩria thukuru ũyũ kũiganania kĩharo, na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ mabatie gwaka rũthingo rwa kũgirĩrĩria tĩri ũyũ gũthererio nĩ mbura, no ĩndĩ matigana gwĩka ũguo. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩeri ta 3 mĩthiru gũtirĩ ikinya tũrona rĩoetwo, na mbura ĩrĩa nene yuraga tũrona nĩ hĩndĩ ĩkuhĩrĩirie. Rĩu guoya witũ mũnene nĩ atĩ tĩri ũcio wothe ũgũkuga ũrehwo na gũkũ kĩanda, na ũgwati nĩ atĩ ndũma ici cingĩthikwo atumia aitũ megũkorwo na thĩna mũnene mũno. Na nĩ ndĩracũthĩrĩria ũguo ngona atĩ mbura ĩngĩitĩka nĩ kuga ngoiga ndarĩ ngurumo, no ndirĩ ngurumo na ĩmwe. Rose Wangui ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ndũma na nĩ ciakoragwo ehokete harĩ kũmũhe mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra, aratara hathara ya ciringi 30,000 thutha wa ndũma ciake gũthikwo nĩ tĩri. Tĩri ũcio ũkĩte nginya mũgũnda gwakwa ngurumo, ũgathũkĩria ndũma ciothe, ndirĩ gatũma ona kamwe, na ndĩaga ngurumo ĩno nĩyo ndĩhumbaga na nĩyo ĩndeithagia. Mũndũ angĩtuĩka atĩ ũrĩrutaga wĩra wa tũhũ ũgoka ũkarĩma na ndũrĩ kĩndũ kũgetha, atwĩre atĩrĩrĩ tĩri egũtũrutĩra atĩa, tondũ no nginya tũrutĩre ithuĩ tũrĩhwo nginya mĩeo itũ, tũrĩhwo kwandĩka andũ acio mararuta wĩra wa gũka haha magatinda makĩrĩma, na acoke atwĩre atĩ nĩ egwaka rũthingo. Na to mĩmera tu, amu nginyagia njũĩ iria mehokete cirorete gũthikwo nĩ tĩri ũyũ, ũndũ ũrĩa marauga waga kũrorwo na ihenya waya gũcũngĩria hathara makĩria ta wagi wa irio, rĩu makĩhinyĩrĩria thirikari gũtacũkia makinya ma na ihenya. Mwarimũ aroiga nĩ gũgũtemwo mũtaro, mũtaro ũkũharũrũkia maĩ nginya gũkũ kĩanda. Rĩu tũkamaka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, karũĩ gaka gathikwo rĩ, nĩko tũnyuaga maĩ rĩ, tũgũcoka twĩke atĩa? Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ wa thekondarĩ wa Kanjuku, Avic International, kambuni ĩrehetwo kandarathi ya waki wa ndemu ya Karĩmĩnũ nĩ meranĩire gwaka rũthingo wona tĩri waigananio kĩharo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩcagwo Wainaina wa Kĩarie.